Hĩndĩ ya wathani wa mũtongoria wa kerĩ wa bũrũri Daniel Toroitich arap Moi, arutwo a thukuru cia mũthingi cia mũingĩ nĩ magunĩkaga na iria rĩtarĩ marĩhi tabarĩra-inĩ ya maziwa ya Nyayo. Nĩ iria rĩakoragwo na cama mũno na rĩacũngagĩrĩra ciana nyingĩ kwenda gũthiĩ thukuru nĩguo cigĩe na mweke wa kũmonja bagiti ya iria, aingĩ magĩkuua ngima ĩtarĩ gĩtoero. Maya mahanĩkaga mĩaka-inĩ ya 90 na angĩkorwo mendekithia ma mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ megũthingatwo, ciana cia rĩu cia natharĩ ciahota kwambĩrĩria kwamũkĩra iria mathukuru-inĩ. The government has developed, among others, the National Daily Development Policy, whose objective is to 1. Increase consumption of milk and milk products, contribute to national food and nutrition security, transform the dairy industry into a net exporter of dairy animals and their products. Kũringana na ndũmĩrĩri ethomirwo handũ-inĩ hake nĩ Minista wa Ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũrĩ, Ruto augĩte mwana mũhũtu no ũtarĩ na hinya wa mwĩrĩ ndangĩhota kũnyita gĩthomo. Ndũmĩrĩri ĩyo ĩgĩthomwo hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gatatũ gĩa kuheana iria mathukuru-inĩ, Ruto augĩte mũtaratara ũcio ũngĩkinyanĩrio nĩ ũkũgacĩrithia ũrĩmi wa iria gũkũ bũrũri-inĩ na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. The country will be able to constitute the excess milk during the rainy season into powder and reconstitute the same during the dry season. The country will also equally produce and store long life products during times of excess and used during the dry period. This will thus lead to constant supply of milk throughout the year and thus stabilize the prices. County mirogwana itirajiriria mubango uyu na itukumũria tondu thirikari na nĩrenda kũingĩrĩra na gũteithĩrĩria mũno ũgaciru na ciuthi na mbere na kũingĩra mbeca iria igũkorwo igĩmahotithia kũhe ciana iria. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kũramata iria Kenya Dairy Board Anthony Mutugi, nginyanagia rĩu no counties 7 ithundũrĩte tabarĩra ĩno harĩ county 47. Handũ-inĩ hake gavana wa Kisii Joash Mangi, ũrĩa ũkwaragia handũ-inĩ ha kanjũ ya magavana, nĩ augĩte mũhĩnga mũnene wa tabarĩra ĩno ũkoretwo arĩ wagi wa kĩgĩna gĩa kũigana. Kwahoteka hihi ciana cia tene ciakoragwo na mayũ ma mwĩrĩ na ma gũthoma kumana na kũnyua iria rĩa Nyayo.